God is good and all the time. Really. Yani ogwa yani ile dina. Maundu maya mangi ni secondary mokite thutha-ini. Ngai ni mwega. Juge undu umwe. Peter Kigia na family yake duti yani family yothe juge utigere githingithia tiga ni Peter Kigia uria ikigia rohi ka record ka ugeta ugia gatika haria twumire na hau tondu no rugano rwa you is a long story ni Kigia no underete kirwimbo twina gachugwa na ndiga no ne karima uri uti kuria kadiga ya ugo ndikwenda kajigwe no riu Kigia no watuire agiturekoda gya gatika volume 1 ginya ciothe tukirikia agituliha riu ndarehera birabi kuri family andu we are very close my boss na mundu uria tumete ngoro ukinyite au hage ha gutinangia. Thank you, God bless you. Mwathani agocwo akondo nanyo na jikoguo ithio cio ngi munene wagithio ni kajim no nyende kuya kanya gaka gucokeria mutungatiri ngatho na clergy ni njitagwo kajim orago gwa Gukena FM na muthikagiriria rucine twina Njoki wa Mburu ngenda kurehe pole ciakwa gwe family ya ithe wa Esther na family yao poleni sana na Ngai wa muoyo arokaga na akamuikaria na akoragwo hamwe na inyui na ndero ndehe pole cia Njoki wa Mburu na session itu na yothe ya Radio Africa Group na Gukena FM. Ngai wa muoyo amurathime na ni wega ni tondu wa kunyitirira ithe wa Esther. God bless you. God is good and all the time. Ndamu geithia na mwageithika. Pole sana family ya Baba Esther na Mama Esther. Rekei Wangui ahuruke thayo, Ngai arekire kwenda gwake kana tiguo. Hana Azimio kana Kenya Kwanza. Nede hana. Anyway, nide hata farira itagwo Ngogoyo na Kigia ni umwe wa aini aria ndite muno mathomithitie ruthiomi rwa Gikuyu hindi ya guthikiriria Ngogoyo. Thank you Baba Esther. Ndingekurekia na ndigetikira na itukunyitanira maundu-ini maingi. Muhunjia ni wahunjia wega mawega ma mundu. Mamwe maka mauni kuria ciuria iria mumwiraga uria TV-ini ire tiguo. Nende ciuragia wega. Gatindeka wega. Na mukanjira urio mutwari o macoka kuga ni wa Azimio. Rero cio ngirutaga ni kumuramura magatheti tio na Njoroge wa Githĩnji. Toria ngatheti ciandike na kindu tuthuire no ki mehe na guku ndiraciona guku kuhoreire gutie na mehe ona kuindarari na mehe ahuruke thayo githe tiguo wa muico uria ngekaga ni gutatia Ngogoyo na mutungatiri uga mundu akarikana na wega wake ni mukandirikana kuria ciuria gutatia Ngogoyo na kumuramura magatheti niguo no gukerura ri ni mukandirikana nakuo mutungatiri akiwa tutkanalirikana na gukerura na ni ndirona maitũ te hakuhĩ gũtũhe rũtha ona twahurukia Wangui huruka thayo. Baba Esther poleni sana kuria gwitu wira-ini ni ndi munene wakwa ona mwaigua ngitwo governor ndi governor utari kanyamu ndigota ucina jeshi kini munene wakwa no wa itura riri rianyu etagwo Ngatha ya Gatanga na akiri hande kimukaribisha agitugeithie agitwaririe na tonda kiaria wega ri ukiuga ngiongerwo mushahara hote gucina jeshi kini. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Andu itu njoera iguoko. Mwathani arogocwo. Amen. Nie wa mbere handu-ini ha session ya Inooro FM udumwe na Royal Media Services Kigia wa Esther. Poleni sana udumwe na family yanyu ni tondu wa gutigwo ni mwana wanyu. Ndira imagine mwana gukua. Aria mena ciana tanio na wina kana kanini kangirwara homa ndu ikaikara gokiraga rumu kandi karahihia ati ukaguthikiriria riu gugitigwo ni mwana ni ruo rutangiguikirwo ni mundu. So poleni sana na Ngai witu aroka kumurora na muhe thayo. Undu ucio ungi Sir James nigetha ndikie muthuri uyu wi haha witagwo Kigia wa Esther ndimutenguraga ndimwitaga dadi na ni dadi wa Kiavio
Moigwa mitambo-ini ngitwa Ngatha Gatanga Wanjiko wa Gitonga ni gukokite ona ni haria nyuma haraihu muno ni ingiumirire na family Kigia wa Esther ni cousin ya dadi na koguo hindi iria ndiramwita dadi tugicemania guku this is my uncle na ni dadi witu so poleni sana ndiro ndugikiuga no ndimwirire Ngai witu amwe thayo na kuma mucii wotugi no tana Inooro FM atangathio the na andu akwa na bari ya kanini tondu niwe tataguo ucio ni cucu witu uria ciarite dadi witu poleni sana Ngai wa murathime na mwike maundu mega kama waka ngethi arikia ni nie njukaga thiini wa tabarira yake gocoruri-ini mwakirikia ngogo mutigaikerorage mukoumagara githe mutiakiona kanyu ga gwiciarage guku thank you and God bless you. Okay. God is good and all the time. Really. Yani ogwa yani ile dina maundu maya mangi ni secondary mokite thutha-ini. Ngai ni mwega. Juge undu umwe Peter Kigia na family yake duti yani family yothe juge gutingire githingithia tiga ni Peter Kigia uria ikigia ruhi kagre kodi kaugeta ugia gatika haria tumbire na hau tondu ni rugano rwa you is a long story ni Kigia no underete kirwimbo twina gachugwa na dio no ne karimao ri udio kuria kadi ga ugo ndi kwenda kajigwe no riu Kigia no watuire agiturekoda gia gatika volume 1 ginya ciothe tukirikia agituriha riu ri ndarehera birabi kuri family andu when you are very close my boss na mundu uria tumete ngoro uginyite au hangi ha gutinangia thank you God bless you. Mwathani agocwo akono nanyo na njikoguo geithio cio ngi munene wageithio ni Kajim no nyende kuya kanya gaka gucokeria mutungatiri ngatho na clergy ni njitagwo Kajim oragwo gwa Gukena FM na muthikagiriria rucini twina Njoki wa Mburu ngenda kurehe pole ciakwa gwi family ya ithe wa Esther na family yao poleni sana na Ngai wa muoyo arokaga na akamuikaria na akoragwo hamwe na inyui na nderwo ndehe pole cia Njoki wa Mburu na ceceni itu na yothe ya Radio Africa Group na Gukena FM. Ngai wa muoyo amurathime na ni wega ni tondu wa kunyitirira ithe wa Esther. God bless you.